bado tunaendelea. Sasa nafikiri tumekapa like 2 kilometers. Si rahisi. So huku watu hata hawahitaji gym. Huku kutembea tu na jembe, kubebea ng'ombe dhara na majani ni gym tosha. Bado safari ni mrefu. Mkiangalia tumetoka huko. Ndio tunazidi kuendelea na safari. Si rahisi. Si ya wanyonge. Imagine tulikuwa tunatoka hivi daily tukiwa shule. Every day na mwalimu anakuambia unatakikana kwa shule 6. Alafu siku hizo kulikuwa kuna nyesha, mvua ilikuwa haikauki. Hii barabara ilikuwa haina hii maromo yenye mnaona. Na huko mguu chuma. Unatakikana ukiwa shule uko msafi nini, so utafanyaje? Nafika mbele kuna mahali kuna rive, nitawaonesha mahali ulikuwa unaenda na unaoga miguu uweze kuingia shule. Na maji ni kuganda, ni barafu, ni baridi. Ni baridi. Bado tunazidi kutembea ka distance bado. So mbele center huko. So lazima tupige madhiogonye 1-2. Kielekea tu hivyo. Hii place zamani gari tigiagerire haha ni guthuka. Gushiria katakati ga kundu kuria kungi guothe handu hari andu metigirite ni haha. Hakoragwo na ndoro nyingi taki farafara guthuka, but siku hizi at least MCA wa hii area amepiga works yake smart. Na ukiangalia si ati ameweka juzi sababu ya campaign. Hii ni vitu ziko zimeisha, labda atake kurudililia tena kuwekea. Lakini ni kitu imekuwa. Tao. Duhari ya gumwira gathukuru haha. Sukuru. Na rĩu imagine thabarĩ ĩyo yothe ugoka na ndoro na mbura ũthianĩte na ndũrĩ kĩratũ kĩa mũndũ. Na ngamu itiarĩ raithi kuoneka, nĩ andũ anini mũno makoragwo na ngamu. Itiarĩ raithi mũno kuoneka. Rĩu kana nĩguo ingĩre cukuru kĩhingo kĩmwe no yũngĩ na mbere. Twĩhaha tũtingĩkuona no nĩngũmuonia gacĩra. Tutwageraga ona oka rũcinĩ na maĩ mahehete. Wakĩhutagia maĩ ũguo moko makaganda. Tuga nĩ mũraririkana maisha mau. Ugacoka rĩu ũgakora andũ haha karũĩ-inĩ gaka ũgethamba magũrũ. Ugacoka rĩu ũgakĩbuata kareno ũguo mathiĩ ũcemete gĩtie na umwe na ũcio ũngĩ. Ĩno nĩ area ya thukuru, ici ciarĩ nyũmba cia arimũ, ndiũ kana matũragia ici ciarĩ nyũmba cia arimũ. Ugacoka ũgagĩthiĩ ukaingira kirathi. Hĩndĩ ĩyo ũgandĩte kũganda na nĩ ũgũthiĩ ũcererwo ũkahũrwo mboko ũgandĩte kũganda. Rĩrĩa ũrĩgandũka onokorwo nĩ thaa 4 thaa 5 karuo karĩa no ũrakae no ũrĩkaigua. Maisha matiarĩ raithi, but all in all rĩkĩo twĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kũrĩ andũ merutĩire gũtũtungata na njĩra tofauti iria matũtungatire nacio. Mwarimu mũciari na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe. Ndio shule sasa ndio chuo. Na nĩ ya tene thukuru ĩno mĩaka mĩingĩ mũno. Tondũ ona mami witũ athomagira thukuru-inĩ ĩno. Kĩrathi gĩakwa kĩarĩ gĩkĩ kĩkona-inĩ. Kana nĩ mũrakĩona gĩkĩ gĩkona-inĩ. Gĩko hapo kwa kona. Hiyo yari 6L. Kĩrathomagira 6 ĩtagwo Kaheho. Nĩkuo twathakaga.
Angĩkorwo mami witũ athomagira gũkũ rĩ, ĩno nĩyo yarĩ thukuru na andũ nĩ maumaga kilomita nyingĩ mũno rĩrĩa gĩthomo kĩarĩ bata. Mairo nyingĩ, kilomita nyingĩ, ũkorage mũndũ nĩ arauma kilomita nginya ta 10 na kĩndũ gũka thukuru haha, tondũ no, it was the only school. It was the only school, Kaheho Primary. It was the only school. No rĩu nĩ ciagĩcokire cigĩũka cigĩkorwo ci cukuru nyingĩ mũno. Kwĩna andũ mena cio, andũ kĩũmbe cukuru yake, kwĩna ingĩ ciacokire gwakwo o cia thirikari, but itanakwo aciari aitũ huko nikuwa mathomaga. Sasa ndio tunafika tao. Kitu kingine hii ni okay, kuna fence hapo labda mtaweza kuona. Hii ni day school. Itakuwa Kaheho. Hii enzi zake tukigrow up palikuwa pabaya, that is and ilikuwa ni nyumba ya mzungu. Yale nyumba ya mudhugu itana convert ni andu guku makimetwa secondary, tondu tutiari na secondary. Ili convert igituika high school. So hii ni part ya center yetu. Tukifika kwa center taonesha smart. So ilikuwa ni hii kuelekea hivyo. So kwa ndio center yetu. Lakini sasa hii ni pande ya chini. Tukipanda hivyo nitaonesha hivyo.